Kuri tariki 18 mweri-inĩ wa gatano, Ndia arĩ wĩra-inĩ wake wa gũkua na nduthi taũni-inĩ ya Ruiru, no akĩhithũkĩrwo na kũhũrwo rithathi kĩhĩri nĩ mũndũ ũrerĩkana arĩ ngari-inĩ ya borithi, na haha akĩrathwo maita 7. Ndahũrĩirwo rithathi hau Ruiru hĩndĩ ya maandamano ma ndĩ hwaĩ-inĩ ndĩ stage ngĩkua, na mahũrire rithathi 7 na iria onakorwo nĩ ciarutirwo citinauma ciothe, hena iria ciatigara ithe, na no Ngai tondũ ndĩrĩ muoyo tu niĩ noguo ndĩrahoya bata tu haki yakwa nyone. Along Thika Highway harĩa akuagĩra na nduthi, na ararĩ hau gũkua customer ke o ta mũtugo, no etereire andũ customers nĩ harahetũkire ngari ya borithi, na ngari-inĩ ĩyo harakorwo hena mũborithi ũrarutire mũcinga nja na araratha mwanake ũyũ, na twagĩcokeria Ngai ngatho tondũ arĩ oho, na tondũ bullets iria ciratũmĩrirwo nĩ bullets iria cietagwo rubber bullet, ti bullet ĩno ya kawaida. Ĩngĩrakorirwo nĩ bullet ya kawaida hihi tũngĩraria ũhoro ũngĩ. Thibitarĩ-inĩ wa Kiambu nĩkuo arakoretwo akomete agĩtangĩkĩrwo, gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ makĩhota kũmũruta rithathi 4 cia raba, 3 cirarema kũrutĩka no makauga ndarĩ hatĩka-inĩ. Twamũrehe gũkũ thibitarĩ mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ, nĩ tũronire ararĩ na bullets icio rubber bullets 7 mwĩrĩ-inĩ wake, na mandagĩtarĩ a gũkũ Kiambu nĩ marageririe mũno, mararuta 4, rĩu atigarĩtwo na bullets 3 mwĩrĩ, iria rĩu ndagĩtarĩ matuĩrĩte matingĩhota kũruta thaa ici tondũ ciĩ area very sensitive, matingĩenda gũcithoga. Arauga nĩ marĩkĩtie gũtwara mateta mao rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria na IPOA, makĩhoka kĩhoto nĩ gĩgũthingatwo. Ũcio ndarĩ na nia njega ũcio, nĩtaendaga kũnyumania, ũcio ndarĩ na takayo ya mũndũ ũcio, nyende biũ ũbuatĩrĩrwo tondũ ndĩ na ruo bado. Nĩ tũrahotire kũripota kesi ĩno kwĩ IPOA mweri wa 21st May mweri ũyũ 2026, na IPOA nĩ marahotire kũhingũra fairo, na fairo ĩyo ĩragĩtwarwo department yao ya gwĩka ũthuthuria. Koguo nĩ tũreterera meke ũthuthuria wao nĩgetha mũthigari ũrĩa ũrarathire Daniel ahote gũkĩnyitwo, atwarwo igoti-inĩ na athitangwo tondũ kĩu nĩkĩo kĩhoto. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.